Urega remi? Urega. Hari twaje tawosa medira godungu na degree ya shawa county ya Nyeri. Nomuthi direnda tuthome uhoro wa murimu wa heho kwa waru nigo wetago Irish potato late blight. Murimu oyo wa late blight kana murimu wa heho wa waru urehagwo ni tunyamu ni tutotunza tumemera na tuotulia tumemera tulia tuge tuetago fungi na waba, no wabirie kuma waru ya uma immediately ginya riria igakinya gukura hau stage yo yothe ri guti handu murimu ucio tangi atakira ndu thina uri okoro ni atiriri waru nigetha tugie na waru ri tukoro na waru tondu ihuti riri nirio rirahia na mugukuyu niguo kuhia na ihuti riri nirio rikoro ni factory ya guthondeka irio na yo story ni waru kwa hiyo si uma factory ri ithiyao kiria rio nikio wonaga ati mahuti ma makihia gutire waru tungiona tondu na yo story ni ona kiria gwika atia ya gwikirwo waru ciaku ciarikia gukihia ri ni wona gutire kindu kingigwo store kwa hiyo waru tondu tuwe waru tugethaga waru ni utungu na uingiri kwa hiyo wona kiria ci affect uguo ri magetha maku namo ni manyiha gutire kindu ukagetha thiini wa ngeretha ri ni kuokire murimu ta uyu warehire ng'aragu nene muno muno sana nginya andu magithama kuria kuria gukure ngeretha magithama ni undu wa ng'aragu ya waru ni undu wa murimu ucio ni wahirie koguo murimu uyu ni murimu muru ungihota gukuima kira kitu ukorwo uthiite hathara nene muno riu murimu uyu ri ukaga hindi iriku muno makiria ri ni murimu ukoragwo ugiuka hindi iria kwina heho muno no nginya gukorwo kwina heho na no nginya gukorwo kwina ugunyu thiini wa tiri kana riera nikio gituma tunyu hau niguo tunyamu tu tukuragira tundumuirie twitagwo fango twarikia gukura tukata kana tugoka tukaingira guku mahuti-ini tugathukia mahuti na mahuti maya nikio urona momiti uguo marikia gwika uguo extreme conditions icio ciarikia gwika ati no gukura tukuraga na tuspredaga no uke hwaini ukore waru ciaku iri ngirini kiroko giuka ri ciothe ihana ou ni nyamu ciothe tondu ni kanya ni tunyamu tukuraga narua muno muno na very high speed na ni tumaga haha tugathi nginya hare hangi tondu ni tutwaragwo ni ruhuo no tutwarwo ni mai no tutwarwo ni indo ingi tunyamu tura twatetwo fango ri ciumaga ku fanga ri no gutaririe wega nguurie atiri gutaririe na kindu gitagwo makunu tondu fangai ri ona makunu ni family ya fangai makunu ri maumaga ku mbegu cia makunu tukoragwo nacio guku always ona tunyamu tutu turiaga waru ri tukoragwo turi ona turi o guku hindi ciothe kiria gitumaga twage tukutuona ni tondu riri conditions kana undu uria utumaga tukure ri ungiaga gukorwo ugaciire ri tutingikura no tu tukoragwo tiri-ini hindi ciothe na muno makiria no ona mahuti ta maya mari ona tunyamu tuu riu riria tukagetha waru mahuti ma tumaikio guku ri tukumatiga uku rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũngĩhota atĩa kũmenya mũrimũ ũyũ nĩ wa late blight mũrimũ ũyũ ũthiaga ũgakora ithangũ ta rĩrĩ ũguo nĩ rĩambĩrĩria kũũma na ũngĩrora mũthia-inĩ wa haha ũguo rĩkorwo na kĩronda kĩnene mũno kĩũmũ no ũngĩthikĩra mũthia-inĩ wa gĩkĩ na harĩa hatarĩ ho na hatarĩ harwaru rĩ haha ũguo hakorwo hena ngire na ngirini rangi wa ngire na wa ngirini no na gũkũ naguo rĩ ũkorwo na ũtĩri wa gĩtĩri kĩrĩrĩru ũguo kĩa burauni mũrimũ ũcio nĩ ũnyitaga nginya mũgũkũ wa waru na mũgũkũ naguo wanyitwo nĩ kũira ũiraga na waira wanyitwo rĩ nĩ ũcokaga nginya ona ũkaunĩka ũgakora waru ũyũ ndĩngĩhota gũtwara irio gũtwara maĩ kana gũtwara irio rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũũru mũno mũno sana na mũrimũ ũcio nĩ ngũmũtarĩria atĩ ũspredaga haraka mũno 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 kwoguo ũminaga kira no ũmine kira kitu ika nĩ mwanyita ũrĩa ndĩratarĩria kana hihi maybe ndĩreyarĩria hithĩ nyiki tũrĩ hamwe very good rĩu rĩ tugire atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ rĩ wa late blight rĩ wambagĩrĩria immediately kuma kĩwaru kĩaumĩra nginya rĩrĩa gĩgakũra rĩu
immediately we mure mi wagirini kwambiria wona kiwaru giaku kiumira undu wa mbere ni kwamba kwambiria na dawa ya kurigiriria murimu uriku uyu dawa yo icio dawa citawo preventative kana cia kugiriria nacio ni mutheba wa one man concept na dawa icio ri ihuragwo na interval ya thiku mugwa mugwanja kogo ni kiumia o kiumia kogo kiumia ukaingira mugunda waku ukahuhira rita rimwe no ogiga chance wone ni ciambiriria kuingirwo ni kamuni murimu ucio ri immediately ni ugucenjia dawa iyo uthie riu kuri dawa ingi ya kuhonia na ni cio ciutaga curative na mutheba uria undu wa curative ri ni ikorwo na active ingredient itagwo metaraxyl no eyo nayo ni hindi iria kinyi ikorwo ikinyite weather conditions kana mbura ri kana heho ri ni ingihire muno koguo ni hindi iyo niguo ukaga na dawa iyo nigetha uhonie ironda iriku ici kana itigathereme riu dawa iyo ri nayo uhukaga ukahura thutha wa thiku ithatu angiona conditions ni njuru muno nigetha ugiririe uhonie ugerie kuhonia murimu uriku ucio I'm going to go to the house. Heho okire ku tondu ngamia ni ndwi ba oh yes ba ri ni kuri hingo ba yukaga ikahihia to waru ciki nginya mbembe nginya ona miti ukona ciothe ni mahuti mahana ou ni gukaga uguo no murimu uyu ri ungienda kugutofautisha ri ni tondu ni ugukora kuri mahuti ma momu na maya na moti momu ba ingiitika ri ihiagia kira kitu ndicaguraga no murimu ni ucaguraga tondu haomaga haria haranyitirwo ni murimu haria hatananyitwo ri tondu tariu ri urahuhira ri kuri ithangu rinyitaga dawa wega muno rigakorwo ri protected riria ringi riagire kunyita dawa ri riu no nginya ririkinyitwo riu tondu ungirora gaka ri gaka ti komu na gaka ni komu tondu gaka ni gokahurirwo ni murimu no gaka gatiahutirio no korwo ni mbaa iyo rau tuauga frost ri ingicinite kira kitu hama yes dawa ri tutukanagia na utukania dawa mitheba yothe no coka utukania na koria very good kaingi muno ri arimi ni mekaga kuri practice ya murimi kundu uria hihi onaga uri raithi kana hihi ni undu wa gukorwo atoi ni ekaga maundu no ringi na ringi ri ona no wike undu ucio no wone ni wagira no ringi tiguo kwagiriire tondu dawa imwe ri wahota gutukania ikorwo tumitaga chemical ingredient ya ino na chemical ingredient yeno ingi ndui kana ciatukana ithia igathondeka kindu kingi tofauti kiria utoi nginya kirutire wira na njira iriku koguo ndu uria ukorwo uri mwega muno ri ni kuhura okorwo ni dawa fulani ri mihure I mwanya oro uguo na iyo ingi ri umihure mwanya iri oro uguo nigetha ihote kuruta wira wayo tondu wamitukanie na iyo ingi ri ndui wira uria urathii kuruta ona no ikorwo no irute wira mwegega I no ndui ati yaruta wira mwegega na yaruta wira uriku koguo undu uria mwega ri ni kuhuthira dawa uria yagiriire ni kuri dawa ungitukania na foria feed no nacio iri ingi ri ungithii uthomere haria kivandiko-ini ri ni wira mundu ni ataragirio ukerwo ino ri no itukanio na kindu kina na ino ndingitukanio na kindu kina koguo undu uria mwega ri ni kwamba guthoma maandiko mbere ya gwika undu uyu o wothe tondu no utukanie ituike ona dawa iyo nayo ni yamerio fertilizer iyo ni yamerio ni ki ni dawa utuike waruta wira waku ri na ni uteire mbeca hihi ni mwanyita uria tuguthomaga umuthi
Okay. Taleka ituri dikanie hanini kila tu uthomaga. Omothe twathoma uhoro wa murimu wa heho wa waru niguo twitaga late blight. Twacoka twauga uria murimu ucio ukaga niki kiurehaga. Urehagwo ni tunyamu twitagwo fungi. Twacoka twauga murimu ucio uria dalili iria ungiona kuhia mahuti na miguko na tuona uria ni uspreadaga na ihenya muno. Twacoka tuona ni murimu uimaga murimi maciaro na gikiro kinene muno tondu no urute wira muingi muno ucoke wage kindu. Twacoka tuona ati murimu ucio ni wambagiriria kuma waru yaumira nginya gukura na tuona uria urigagiririo na ndawa cia preventative nicio mutheba wa manicosep na warikia kuingira ri nituhonagia na ndawa curative nicio metalaxil. No muririkane atiriri murimu ni wega hindi ciothe kurigiriria murimu gukira ki gukira kuhonia tondu tukihonia ni gukorwo na ngarama. Nituuga atiriri ti wega gutukanagia ndawa uria mundu hi ati tondu ndurenda ndawa ino neno ukatukanie kana fertilizer. Ni wega kuhuhira kindu uria kiagiriire ndawa hindi iria yagiriire yayo ndugatukanie itikae kunyitana ithondeke kindu gikagiriire. Na muririkane wega ati hindi ciothe ukihuthira ndawa ni wega guthoma maandiko maria maandikitwo haria nigetha ufuatane namo tondu noyo njira iria ungikorwo ugisiva nginya mbeca ciaku utegutianga ndawa. Thank you very much. Thank you. Murimi ungirumirira maundu macio twari uhoro wamo uhuhira waru ciaku ihinda riria riagiriire na ucoke umenyerere muno muno saiti kae kuhutio ni murimu maciaro maku no nginya makorwo me maingi na noguo mbeca nacio igukorwo iri nyingi na tweherie losses tondu faida ya murimi ni indo irio kuona kweheria ngarama iyo niyo faida iria nene ungienda ukona faida nene eheria ngarama acio nyingi muno na umenyerere waru ciaku itikae kuthuka.